argument. Mwaka-inĩ wa 2017 nĩguo ũrĩa warĩ moderator wa PCA David Gathanju hamwe na ekwĩrwo angĩ mahingũrĩirwo thitango ya ũici, gũkĩrĩkana ya atatũ nĩ maire ciringi mirioni 50.9 wabici-inĩ nene cia kanitha ũyũ mwena wa South C Nairobi. Ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũnene wa PCA Reverend Peter Kania Kariuki niwe watwarĩte cira ũyũ igoti-inĩ, gĩkuũ gĩake kĩrĩa kĩraumanire na mũrimũ wa COVID-19 arĩkĩo gĩtũmi kĩa wabici ya thitango cia mũingĩ gũikia ihoya kũrĩ igoti ĩkĩenda cira ũcio wambe ũteanĩrio kwa ihinda nĩguo ĩhote gũcokanĩrĩria ũira wa kũigana. Nĩ ihoya rĩagithĩtio kĩene nĩ igoti rĩa Kiambu, itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Stella Atambo, ũrĩa ugĩte harĩ bata cira ũyũ ũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio hatarĩ gũteanga mahinda, kũrĩa mũrũgamo o ta ũyũ ũkoretwo ũkĩonanio nĩ mawakiri arĩa marũgamĩrĩire ekwĩrwo aya atatũ. I find that the application by the DPP, that is the Director of Public Prosecutions, is off the mark. Further, the accused persons took plea on the 18th of October 2017 or thereabout. This is about 3 years ago. That one witness for the last 3 years has testified. The Constitution requires that such cases, that is of great public interest as well, be heard without undue delay. Ona kũhana oro ũguo, wabici ya thitango cia mũingĩ nĩ ĩhĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ inene ĩkĩenda itua rĩrĩ rĩrorwo kerĩ, o rĩrĩ narĩo igoti rĩrĩ rĩa Kiambu rĩheanĩte mwerekera na kuga cira ũyũ ũgathikĩrĩrio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. I find that the Director of Public Prosecutions application is not merited, it is off the mark, it is incompetent, and the same is hereby dismissed. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.